tugathina mbere na kumunyita ugeni muno thiini wa tabarira ya kimuri rucini ro muthi twina deputy governor wa kuria Nyeri niwe honorable Karugo ngatho nyingi muno ni gukorwo wina ithe tabarira-ini ya kimuri nyingi twina ndaitari Kinuthia Njenga santi sana tucokagia ngatho riria twamwita na mugetikira guka muthenya umuthi turariria muno undu wigi ugima wa mwiri matura-ini ni maundu maingi muno marahandika na tukaha kimuri tukaria na tukaria ciigi ugima wa mwiri no ugima wa mwiri wi hauja haku kuma hau o wauma uriri hau no ugima wa mwiri uranjiriria nikio turakena muno ni undu wa wira uria uraruta kuria Nyeri uthio ukiraga atumia umai ni hari kaundu gekikaga kaingi na nitukonete ringi na ndagitari ukiera muthuri uka urorwo muthuri ucio akwira ni ndigithecwo cindano ni kairitu karika na muiritu wakwa atumia mukiaraniria nao murera natia undu wigie tondu ni ukora aingi na muno icagi-ini mundu etitwo gynecologist ti mundu mekwenda kuonana muno tondu meciria make moi ucio ni mundu rumena ko ndingithie mukiaria murera natia ucio ni thina wikuo na ni thina ungi mundu no understand atumia aya kuru kana thuri aya kuru makigwa ta maguconoka kana magaconokera ndeto ya kurigitwo ni twana twao na ona ndambiriria campaign no ndarariria atumia ni manjirire makijira ni twina guoya muno uratwira tuthie tugathurimwo tukarutire ciana citu nyondo muno ciana citu cianake atumia makaigwa mahinyiririkite muno ni ndeto iyo na ni ndathire na mbere na ngiuga ndigutumira marigitari aria mari ku account government ngiandika marigitari akwa ma radiographer acio akuhura mbica iyo na ma sonographer ngiandika atumia nigetha mutumia ucio aingira kuu agakoraga mutumia mwenzake na atumia ni urona ni maretikira na ni makunjuria ona matari maraingira matatu hihi tuguthie tukoretwo mwana turia tukoraga koguo ni gukoragwo kwina kaguoya kau na guoya wa cancer ni muingi muno ungiongerera guoya wa mukurigiti guoya wa cancer uguthie njirwo uguthie njirwo ndina cancer riu ungicoka wongerere mukurigiti akorwo ni mundu we ni uraigwa turaconokera ri hau thina ugakingia na ngauga thina ucio ni tuku reduce tondu ningi kuri marigitari mariho atumia undu uria ungi ni ndeto ciaragio icagi-ini iguru rigie mbica iyo iretwo mammogram ukaigwa gukirwo mbica iyo niwe gukuhe cancer akorwo ndurai na cancer riu wone ni wathie kwahurwo mbica riu bas kwisha wewe riu ndio kugira murimu kuria atumia majira ku ni kuo tukugira murimu ni thiaga itari murimu ngauma thibitari na wacukari ngauma na pressure na ona ndiguthiete nacio koguo guthie kumera mirimu thibitari tikuo mundu aruta mirimu nikuo mirimu ithia kumbuthurwo no ni ndagitari umenyithio mirimu irari ku koguo na nikio ona ndaruguria mutaratara uyu ndinaguo nie ni ndari wa mbere guthie gwikwo mammogram guthie kuhurwo mbica iyo na ndathire ngihurwo mbica iyo nigetha ndimonie commitment yakwa ya gukorwo ati ni angikorwo ni ndahurwo mbica iyo no ngimwire muhurwo mbica iramuthuru na ni ngorwo ni ndirahurwo na nginya ngitwara mami ngitwara nyina wa governor ngitwara atumia othe agicagi gitu nigetha ndimonie na kionereria kiega gia ati guti ndeto icio muiguaga ati mbica iyo ni heanaga cancer tima koguo mundu wothe urakwirorera tha ici uma tiga guoya na tiga gwitigira marigitari aya arigitani aya niguo thiurore ona wa mukora ahana tari kamwana na rika na murugu uria mukuru ririkana mundu ni mundu uthomeire na ni mundu uramenya uria kurara ketareke tuke thiini wa undu gwitwo cervical cancer hena njanjo ino erutetwo ni thirikari kurerikana ciana itwaro ithecwo njanjo ni njui ndaitari ni tukuria no ciana kana kungithia atia ona mundu mukura kuruka ni eguthie no kiuria kinene ni atiriri niki kiratuma tuigue andu makimehura na muno nginya kanitha ni undu uturigite muno na ndaurora kuri mundu uranjirire cancer ni biashara nene muno
Kejokere hau. Kanza ni biashara nene muno. Kuri mundu urajiririe uguo. No ko ndiekite uthuthuria muigani wa kumenya. No ukona kuri rimwe bara ingi cia ihonia cia kansa ukurora one haha hari mundu uraikiriria haro iyo akorwo ni dawa cia murimu ucio endagia akambiriria propaganda. Gutiri hindi kungikorwo thirikari no irugurie mutaratarata wa guthesha ciana citu njanjo ya HPV ingicoka imeke mathuru. Na uri ungi marigitari maratwira njanjo yo tiguke ti hindi irokire ituire kuo no haria riu kwina campaign ya kwirwa atiriri umiria iciana cianyu o mwana neko atia neko ne horwo njanjo yo na niko ni njuragio Njenga uguo niguo Kenya ikwenda uhoro wa rigitani no uhoro wa health matters ikwenda andu mokire akwo ni thirikari nene mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta okire auga no nginya o mundu ekagwo annual check up. Ni ndiroiga mutaratara uyu wa UHC twina guo kuria county inya Nyeri imwe iri one of the counties. Ni ngiurio future ya UHC igiuga o mundu wothe wiyandikithitie UHC agatwaragwo check up ya mwiri wothe akarorwo akorwo ni andu aria menyire mirimu iri iratuhatiriria ukarorwo kia hinya ukarorwo wa cukari thirikari uyu make compulsory o mwaka no nginya wiko annual check up nigetha thirikari yo nyene ikoragwo ikimenya ikio thuthuria wa kumenya andu marwarite kiwango kiigana atia ukero ako thirikari ni ri kurihagira maundu ma medical onawe no nginya witikire guthii guthurimwo kia hinya tondu tutekio guo tari guo kurekwo HPV gutwika ciana ciothe ni njanjo utiri undugi andu maguthii mamihure wambirie kuigwa siasa uhoro uyu wa gwikiraga siasa uhoro wa ugima wa mwiri ni undu very unfortunate in this country ati ukaundu kareho ukaigirio siasa na iraingiririo kinya makanitha-ini ni undu very unfortunate. In my view it is maundu macio ni commercial magacoka makaingiririo siasa igoka irehetwo murimu ucio ni murona tukirwo atumia marakua kenda o muthenya ona umuthi kenda ni magukua ni murimu ucio wa cervical cancer kai turenda tukue nginya ha na marigitari meha ni marauga njanjo eno wahorwo njanjo wina assurance ati no tuge ciana ici iroya njanjo yo kuma another 10 years to come murimu ucio ni tugako tuninite na the generations all irakura tungicoka tumbiririe kuga njanjo ni njuru agatia ni undu wake it's not necessary. Kaidata ikunene ni ugutwira thiini wa mobilization yaku na kwira andu umirai success rate hana atia ni andu igana mukoretwo mukiona ni andu igana mathiite makona woi na koroma ti mheshimiwa deputy governor okire ino ni ngianina no to success rate uria ikoretwe hana cervical cancer. Yes, uyo akauga dekiro cervical cancer screening na gero dena cancer cells geko something therapy aga cryotherapy cryotherapy akauga ena riu mwaka omwe can I look for this HPV vaccine wajirwa ratwere kuma Nyeri kiuria kega muno nyambe njuge first of all ni muheshimiwa kiunisho ni ciugo ciina hinya muno tondu one thing I think ria twagirwo ni guka tutige twi Kenyans twina responsibility ya kutiga kuheana conspiracy theories tutari na founded ground ya evidence ria turaheana number 1. Number 2 ni twagirwo ni guka tugicommit by 2040 tunyihie na tumitwe minimal cervical cancer in Kenya, breast cancer ikorwo iyo tutigenina tondu genes most of the time no tugerie screen at a very gati gutire mutumia Kenya by 2040 ugakorwa gikua ni murimu ino tondu matura-ini community health center ciothe ciekirwo ultrasound cikorwo screen
pap smears ici ciothe cikio kũu screening mũtumia wothe ũroya family planning ekwo breast examination na agekwo mwaka rita rĩmwe agekwo pap smear okorwo na ndararĩha okorwo nĩ ekwenda kũheo kĩrĩa tũcoke tũtige gwĩtĩkĩra ndawa cia family planning ici cikiuma kĩ maũndũ mangĩ koguo andũ aya tũchano thĩiniĩ nĩguo twĩke atĩa. Number 2 nyambe njuge mũndũ ũyũ warĩ na cervical cancer cells nĩ ekirwo cryotherapy na nĩ agĩrĩirwo nĩ kũhava follow up test ya kũrorwo kana cells icio nĩ ciathira. No ekwo ũndũ igĩrĩ normally ekagwo pap smear ĩyo nĩ ya gũ-screen cells ya cancer na no ekwo HPV so basically wĩkagwo cierĩ ũrorwo kana wĩna HPV virus ĩrĩa human papilloma virus ĩrĩa tũĩ nĩ 70 cases ikosaga cervical cancer. So ũngĩmwĩka akorwo already ena HPV normally iria ikoragwo haha nĩ 16 and 18 mũndũ ũyũ might not ndahota gũkorwo atarĩ na benefit kũrigĩrĩria already HPV vaccine harĩ we. Number 1. Number 2 angĩkorwo ena cancer cells ĩyo nĩ too late. Ũcio twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmwĩciria ũrĩa gũthondekwo ti ũrĩa kũrigĩrĩrio. Normally ĩno HPV vaccine na njuge njĩre andũ aitũ tũkĩhunjia ndeto na tũkĩaria ndeto cia mũrimũ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩũmenya wega. Gũtirĩ cancer ĩngĩ ĩpreventagwo na gũthecwo cindano ya vaccine. HPV, cervical cancer, nĩyo 100% andũ mathecwo cindano ĩno ciana nĩ igĩaga na immunological response kuga nĩ mwĩrĩ nĩ ũrecognizaga na ũkadevelop antibody atĩ no ihote kũhũra virus ĩno ndĩkũhota gũ-cause mũrimũ ũyũ. No nĩ tũrarigĩrĩria 70% na 70% nĩ gĩcunjĩ kĩnene mũno. I'm telling you mabũrũri maingĩ ona korwo nĩ 10% risk benefit analysis no meke na mauge thecani cindano ĩyo reke tũthiĩ na mbere. Number 2 mekwenda mbere ũhũre kĩndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkĩmenya maingĩre thibitarĩ haha Kenyatta mone andũ arĩa mena cervical cancer kana ũthiĩ family iria itĩkĩire mũndũ care ena cervical cancer and then no warie ũhoro wa nyamũ ĩyo no ndũngĩhota kũhũra wĩ haraihu angĩkorwo ndimĩũĩ ũndũ ũtarĩ wagerera kana ũkamenya. Yes ndũ ũtarĩ wagerera no ndũ ũtarĩ wawĩka tiga kwamba kũhũra amba ũmenye nĩguo kĩhũra ũkorwo ũkĩmenya nĩ atĩ ũrahũra. Mũrimũ ũyũ mabũrũri maingĩ nĩ ũgwĩte vaccine ĩno World Health Organization ya ũrelease I think 2006 na mabũrũri ta US mabũrũri ta Europe manjirie tene already ni monete actually they are doing statistics iria irauma irona what genital warts iria ikosagwo ni virus ino ni ithirite need for kana kwenda diagnostic radiotherapy na ingĩ citagwo colposcopy ni nyihite no metereire after 15 years ni mekwanjia kũrora cancer ici nĩ ithirĩte to mũrimũ ũyũ tugire ũkũheaga mĩaka 10 ndũteng'eraga ũkũhea mĩaka 10 mĩaka 15 na ti kuga atĩ weterere mĩaka ĩyo ũcekwo anjia tene tondũ ũngĩũnyita tene ta mũndũ ũcio ũrekirwo cryotherapy ũyũ nĩ mũndũ ũrateng'erire tene ũyũ nĩ mũndũ angĩeterera mĩaka 5-10 nĩ kũninwo nĩ mũrimũ ũyũ so wona so koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩscreenwo nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩhe ciana citũ mabũrũri marĩa manene tondũ ĩno vaccine ĩno World Health Organization na Gavi nĩcio ira Global Access to Vaccine Initiative nĩcio iratũhe ndawa icio mostly mabũrũri ma Africa na to Kenya nĩ maingĩ rĩ kĩrĩa ireka citũhete ciana cia mĩaka 10 but niki tondũ kaingĩ nĩ kuonekanĩte ciana cia mĩaka 10 below itirakorwo ikiona kĩmwĩrĩ na turenda gũcihĩta itananjia kuona kĩmwĩrĩ yes magie virus ĩno no iheo na nĩ njũĩ thirikari mũheshimiwa nĩ moĩ gũtũkĩra for sure atĩ nĩ tũkũhe andũ aingĩ nĩ iheagwo andũ kuma mĩaka 9 nginya 45 mĩaka 45 nĩ maheagwo kĩrĩa twĩkaga ũkĩhe mũndũ wa mĩaka 15 na thĩ kaingĩ tũmaheaga 2 6 months apart cindano 2 mĩeri 6 apart no kuma mĩaka 15 tondũ nĩ gwĩtĩkĩtio andũ aingĩ a mĩaka 15 monekanĩte atĩ nĩ maronana kĩmwĩrĩ rĩ aya nĩ maheagwo 3 6 months apart tũcoke mabũrũri marĩa mangĩ ta Europe nĩ maranjia kũhe imwana ona imwana tondũ nĩ tũĩ the same virus nĩ irehaga 35% kana gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana penile cancer na aya nĩo marathiĩ
kuhe virus ino hari iretu so cervical cancer ni munyaka twinaguo niho mundu gwa ni kugwira tondu we have vaccine tungerigereria na tuthengie then twiciragia mirimu ingi na to me hatiri utiganu wa vaccine ino na ya measles ya polio na mirimu ino ingi iturigagiriria no heo jajo no itheso mundu ona ukiritie miaka iyo 10 eheagwo mundu so kiria twikaga ni jajo no mabũrũri ona Kenya ni njũĩ no kwa tukwanjia hau hari itoĩ ni tukwanjia kuhe mundu kuma miaka 9 nginya miaka 45 no ihe World Health Organization ni accepted na ni itikirite tuhe andu acio jajo eo koguo mutumia urakwirorera tha ici nena miaka 32 kana ungi wina miaka 40 angiuka gwaku haria St Peters ni ukumuthesa kahinda gaka ri tutire tura access cindano yo no yoka yes oka ni tukumuthesha tondu ni first of all tumu recommend ko pap smear na ko HPV icio igire ikagwo rita rimwe just guceka kanena vaccine kanena virus ino but wona ya avail wona thirika to mabithibitari maria private already ni maraheana I would say yes neona twage access ya dawa ino daikeno twina ya miaka 10 no twage ya miaka ino ya andu aya riu kuma 15 and above aja ni ni ngumuhe tereke tucoke haha DJ atwira haria atumia akurakuru maraigua thoni guthi kurorwo ukora mutumia wina miaka 60 akauga he dagitari ni ndagiuka no ni ndaigua ta utakunyona muno we wita dagitari ungiama advice atia ni nditari ngemu advice yo one the same ona mutumia ng'ombe yake ngithuka thitima ingiura nyumba kana endeka wira ndaroraga miaka ni ngiuga kindu kimwe tiga kurora kana muiritu kana mwanake rora kana ni qualified na ni aramenya uri areka the reason mundu uyu gukurora ni good intention ni cancer no arago screen ni cancer no arakorwa kana wina na guthomithie ona gwakwa thibitari cases ici ni nyinge muno especially arume matirenda gucekwo prostate cancer ni ando young matirenda gucekwo cancer prostate cancer ni iritu but muiritu tiwe wa mbere araceka mwanake tiwe wa mbere araceka na areka nyinge muno na ndagakuririkana you know to them reke maguceke wona warega gucekwo ugucoka muci na murimu ucio na mundu atigwa kiruta wira however thibitari kungihoteka oguo muheshimiwa wekite no gukoragwo na andu mangigiceka tondu nyingi ndugukienda nyingi kukiuga ca uge murango-ini ca tutigwika o sometimes no nginyo bend hanini umacaririe mundu but rege mauga ihi mekwenda ndimaceke kana macekwo ni na mukura kururi either okondari kuo meterere na rĩngĩ mũndũ egũthiĩ mũciĩ to ndaraturwo cancer ici nyingĩ itituraga so mũrimũ no gũthiĩ ũrathiĩ na mbere rekeni tũtige kũrora age tutige kurora gender kana mwana kana muiritu turore kana na qualification iri iramu accept kuruta wira ucio tugicoka ndirari handu gikodi CHV aramariria aramoririe kiuria kirangenia muno aramoria muretigira marigitari arume mureciria ndagitari ucio onete atumia igana ena wira waku niwe ti uthondekwo thie wira waku ndake ari wira wake ocho ndagitari ona ndagakuririkana mwarikania na mugacemania rucio thoko ndakari kuririkana ati niwe aronaga tugicoka matura-ini undu wigie CHV aya ri marendwo igana thiini wa community ta riu thiini wa ward thiini wa constituency na tondu ni ndona ta wira wao ni maragwetwo muno haha niguo na andu makauga ni mararuta wira mwega muno Nyeri ndiwe kwanyu tiga Nyeri ndiwe county yanyu ni iriku tutumire utwire kana mekuo thiini wa county cianyu no mweciriria atia gukorwo ati mwina CHVs aya aigio andu marahota kuingira nginya kuria community thiini ni ona ni Kenya mbiririe ndeto ici kuma haria twarutanirie na CHV riria mugathe Uhuru Muigai wa Kenya tanirire uhoro wa mutaratara wa UHC ni kwarigire muno uria UHC
ĩngĩhota gwĩkĩka angĩkorwo andũ matirĩ na CHV. Na kwarorwo kaunti ciothe inya, kaunti ya Nyeri noyo yebangĩte wega na ma CHV, na twakorwo twĩna ma CHV aingĩ biũ harĩ kaunti iria ciothe inya. Kaunti maya mangĩ mambĩrĩrie kũ recruit, no ithuĩ twambĩrĩrie kũma train na kũrora capacity yao na ũmenyo wao ũhoro wa ũrigitani. Kuma hau nĩ tũthiĩte na mbere nginya kũmongerera, tũmaheaga no igua nĩ volunteer, tũmaheaga kanyamũ kanini mũno na gatangĩanĩrĩrĩka, no nĩ twahotire, governor nĩ mwega mũno, nĩ ahotire gũka increase akĩmongerera nigetha meke atĩa mathiĩ na mbere na wĩra. Nĩ marutaga wĩra mwega mũno na niĩ ona ndĩmetaga araika aitũ a icagi-inĩ tondũ nĩ wĩrutĩri mũnene mũno. Njuge nĩ makoragwo nĩ ingĩũrio no tũkorwo twĩna nginya aingĩ mũno kũrĩ ũguo, tondũ ona ũngĩrora mabũrũri marĩa makoretwo marĩ very successful no ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ makoragwo strengthenete kana magekĩra hinya ciĩga icio cia primary, na ciĩga cia primary nĩ CHV, nĩ level ya CHV na level ĩyo ya ma dispensary. Ũngĩrora bũrũri ta Cuba na marigitari aya ya Cuba nĩ mokaga magatwĩra ndagĩtarĩ akoragwo arĩ na timetable ya mĩciĩ ĩrĩa gũthiĩ. Rĩu harĩa twerekeire Nyeri ma CHV maitũ magũkorwo mena timetable, tũmahe kit ya kurora pressure na kurora cukari na tumahe timetable. We ukarokaga ugathiĩ kwa nyina wa maina ukoya cukari mũciĩ ũcio wa mũndũ wothe, ukoya pressure wa mũndũ wothe, ukamatigĩra gakandi ta karĩa ka iria na karĩa ka ndĩri ati ũmũthĩ nĩ ndarora na nia wake umahana one na ukaiga record icio tugakorwo twĩ nacio ta county government. Agathiĩ kwa ũrĩa ũngĩ agathiĩ agĩthimaga o mũndũ na akahakikisha tũrĩ mathimaga either o mweri kana every 2 months. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ũgũkorwo ũrĩ wa CHV. Tugacoka twĩkĩre hinya ma dispensary maitũ, tondũ ũngĩrora harĩa tũrarĩ na nĩ county nyingĩ to Nyeri, kũrĩ dispensary nginya itahingũragwo, kũrĩ kũhingũrwo ũkaigua hingũragwo thikũ 2 tondũ naci nĩ ũmwe na no nginya arute wĩra arabu thikũ 2 atwara report agaku ukona ni kana athiĩ off nginya na kuburi kũu nĩ kwahingwo gũtirĩ dispensary. Koguo nĩ tũrekĩrĩra mũno ũhoro wa gwĩkĩra hinya the primary level facilities nigetha ona andũ magagĩtiga kũrũrũngana thibitarĩ ici ciretwo county referral hospital. Rĩu ũngĩthiĩ general no ũringwo nĩ tha. Mbica ĩyo wonania haha nĩ ngĩarĩria andũ general ngorete marauga niĩ ndĩrokĩte oira rĩu ona nĩ ngũkuĩra raini-inĩ, rĩu ona thimirwo pressure ngaĩrarĩ igũrũ, ũkona kwĩna mũrũrũngano wa andũ aingĩ mũno, na mũrũrũngano ũyũ ũroka tondũ tutirĩkĩtie gwĩkĩra hinya facility cia primary atĩ mũndũ arwara akorwo nĩ pressure ũrenda kũrorwo, akorwo nĩ ndawa cia pressure no ũthiĩ dispensary ĩrĩa gũkuhĩrĩirie. Gwitũ nĩ Nyaribũ, akorwo nĩ hau Nyaribũ dispensary ngamenya nĩ ndĩkoraga mũndũ nigetha andũ mambĩrĩrie kũrigitĩrwo kuma that level. Tũcenjie gwĩtagwo gũcenjia pyramid kuma atĩ rĩu atĩ thibitarĩ nene tũthiĩ thibitarĩ ici nini andũ monage ũrigitani wa bata na ndawa. No ngacoka ngoiga kuri undu Kenya na nĩ njũĩ ndagĩtarĩ nĩ agwĩtĩkania nani. Kenya ũngĩrora ũhoro wa ũrigitani na ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ mũno nĩ twĩkĩragĩra ndawa na marigitari na mĩako mĩnene mũno ya mathibitarĩ. Tuga concentrate more on the curative side. Ndikũĩ kana nĩ ũndũ hau nĩho harĩ mũrangi kana nĩ mbeca irakĩonekera ndiũĩ haha hakuhonia nganiho hena tũmbeca. No ũkona nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩkĩrĩra bara ya kwĩgitĩra mĩrimũ ĩno, the prevention side of things. Kwĩra andũ to nginya ũkire ũrware cukari, akorwo nĩ cukari menya mĩrĩre yaku na ndagĩtarĩ nĩ agũtwĩra menyaga ũrĩa ũrĩkaga exercise ciaku, menyaga ũrĩa ũkũnyihia meciria na stress. Akorwo nĩ mũrimũ wa pressure menya cumbĩ ũrĩa kĩwango ũbatiĩ kũrĩa. Na tũngĩka ũguo tũngĩhota turn the conversation kuma ndagĩtarĩ na ndawa tucoke gũkũ gwa CHV na tũma empower nigetha o mambĩrĩrie kũhunjia injiri icagi-inĩ cia ũhoro wa kwĩgitĩra. Ndagĩka ĩmwe nyambe tũguthũke kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo rĩrĩ kĩbĩra mũthenya ũmũthĩ
aikari a Kibera nĩ manjĩtie na njĩra nene mũno gũthiĩ gũikia kura. Mwandĩki witũ wa mohoro nyarari ĩgwĩtwo Wandia nĩ ndĩrona we standby mũno mwambĩkĩte kambĩ kũrĩa Kibera. Twĩre nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere na nginyagia na rĩu nĩ maũndũ marĩkũ mahanĩkĩte mwena ũcio wa Kibera? Mike Njenga nĩ ngatho na tũrakwamũkĩra kuma mwena wa Kibera na gũkũ nĩ wadi ya Lindi na tukimenyaga atĩ kiroko andũ nĩ mokĩrire kiroko gĩa tene nĩguo gũikia kura na gũikĩria mũndũ ũrĩa mũndũ arona nĩwe ũgũkorwo gĩtwarithia mĩtaratara ya Ken Okoth mũtigaire ũrĩa ararĩ mũmbunge wa Kibera na mbere. Kuma kiroko tũkoretwo tũkĩthiũrũrũka thĩinĩ wa ceceni itiganĩte cia wĩikia wa kura na andũ nĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene. Raini no irathiĩ tore kwagĩrĩra no bau kabere thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Lindi nĩ kuma na thogo gũkĩrĩkana atĩ kwĩ mũndũrũme ekwendaga kũbaka andũ na mbeca raini-inĩ ya gũikia kura na koguo rĩu mũndũrũme ũcio kũratuĩka ithaa-inĩ rĩrĩ moko-inĩ ma borithi tondũ nĩmo macokire mamoya mamũtwara thĩinĩ wa ceceni ya borithi na ũikia wa kura nĩ ũkwambĩte kũrũgamio kwa ibinda rĩnini. Bau ngĩkũririkanagia mwena wa Kibera kana gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa Kibera kĩna makĩria ma aikia ma kura 118 acio nĩmo merĩgĩrĩirwo gũkorwo magĩikia kura mũthenya wa ũmũthĩ mwena ũyũ wa Kibera na gũgagĩtuĩka kwĩna andũ nĩ kũratuĩkĩte mũtaratara kũringana na rũbonge kana kũringana na IBC maragĩkorwo magĩtwara kana makĩbeana maumĩrĩra ma kĩthurano kĩa ũmũthĩ na njĩra ya manyo kana mũtaratara ũrĩa wa tene wa maratathi na gũgĩkorwo na ndũmĩrĩri kana aingĩ mategũkenio nĩ ũboro ũcio no kũringana na atongoria arĩa twarĩtie na maugĩte angĩkorwo maumĩrĩra nĩ megũkorwo maũma kana maumĩrĩra nĩ megũkorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũtikĩrĩ thĩna na ũndũ ũcio no magagĩkiuga atongoria arĩa twaranĩirie nao marauga kĩthurano gĩtwarithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na mũtongoria ũrĩa ekwanĩrĩrwo mũbotani thĩinĩ wa Kibera macio nĩmo maumĩrĩra marĩa megũkorwo magĩtĩkĩrĩka. Ibinda-inĩ rĩrĩ no tũiguĩte kwĩ kũndũ na kũndũ tũiguĩte thogothogo mwena wa Line Saba nĩ tũigua kuma na thogothogo ona macira ma ũbakani wa aikia makura na ũcio nĩ ũndũ ũrĩa ũrakĩthiĩ na mbere. Ngũririkania atĩ Mike mwena ũyũ wa Kibera ũgitĩri nĩ wĩkĩrĩtwo kana nĩ ũgacĩrithĩtio na njĩra ĩgwete tondũ maobithaa ma borithi megũkũ na nĩguo gũtigĩrĩra mũndũ wothe ũrarete thogothogo kana mũndũ wothe ũraikara ta arathogotha thayũ wa mũingĩ mũndũ ũcio nĩ akorwo akĩoerwo ikinya. Nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩthiũrũrũkaga thĩinĩ wa ceceni itiganĩte mwena ũyũ wa Kibera na nĩguo tũthiĩ na mbere tũgĩkũmenyithagia mwena wa Sarang'ombe nakuo wĩikia wa kura no ũrathiĩ na mbere, mwena wa Old Kibera mwena kura no irathiĩ na mbere, mũikia wa kura no irathiĩ na mbere ona mwena wa na gũkũ gitine kura no irathiĩ na mbere na gũikio na ibinda-inĩ rĩrĩ arĩa twĩna wabakana andũ arĩa megũkũ nĩ arĩa marĩkirie gũikia kura kĩroko gĩa tene arĩa megũkĩrĩte kĩroko tene nĩguo gũikia kura na amwe mao nĩ maikĩtie kura o arĩa angĩ nao makĩthiaga na mbere na mũtaratara ũyũ Njenga. Ngatho nyingĩ mũno Wandia no itanamba gũkũrekereria drona nĩ andũ 100,000 makĩria ma andũ 118 nĩo megũkorwo magĩikia kura. Ndiũĩ andũ meyumĩrĩtie atĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũgĩthiĩ round mũrona andũ meyumĩrĩtie atĩa? Njenga andũ nĩ meyumĩrĩte na njĩra nene tondũ raini ona kuma kĩroko torĩa ngugĩte bau kabere mathaa-inĩ ma thaa 11 tuma gũkũ Kibera na no ngwĩre atĩ tũkĩingĩra ũguo ona mũiria ceceni ciambĩrĩirie kana ona mũiria kũbingũrĩtwo aikia makura mauma raini-inĩ metereire gũikia kura. Koguo ũrĩa andũ meyumĩrĩtie Kibera meyumĩrĩtie na njĩra nene na nĩ kuonania atĩ mũingĩ nĩ ũrenda gũtigĩrĩra atĩ mũndũ nĩeka kĩboto kũringana na gatiba tondũ nĩ kĩboto kĩa mũndũ wothe gũkorwo agĩikia kura na kũthura mũtongoria ũrĩa areyendera Njenga. Ngatho nyingĩ mũno Wandia nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka kũrĩ we
gwa kabinda gatari kunene muno tugacokia ngatho nyingi ni mwandiki witu wa mohoro mundu gwitwo Wadia agitwira kuma rucini andu ni meyumiritie na njira nene muno no marathie makeyumiragia na twira ati kwi mundu umwe uri ukwenda kwamba kwanjia kuhaka andu ni akoretwo agikio ngono ni maabitha a borithi na gutikire ndathigithigi kana maundu manene muno marathie na mbere kou aikia kura no marathie magikagia kura thiini wa kivira na njira iria yagiriire to Wadia wika turi na angi aingi me kou mambikite kambi andikitwo a mohoro ntuko tukiaria nao kahinda gatari kunene kuma miena yothe wadi ciothe iria iraikirio kura tuikirie tucoke kabinda gatari kunene.